Maya nĩ mamwe ma mahiũ ma arĩmi kuma kaunti-ini ya Tharaka Nithi maria makuĩte kũrũmĩra kĩrĩa kĩratuĩka nĩ mũrimũ mũgeni mwena ũcio. Alexander Mutembei ni umwe wa arĩmi arĩa ng'ombe ciao ikuĩte kumana na mũrimũ ũyũ. Na tunaomba ya kwamba serikali kubwa na serikali ya kaunti iingilie kati na ipate kutusaidia, sababu tunahofia ng'ombe wetu wanaweza patwa na hiyo shida pia. Kwa hivyo tunaomba county government from the minister of the county, minister wa agriculture na wote veterinary officers wa county wakuje wafanye investigation tujue ni nini haswa kimeaffect our ng'ombe. Thenge ya macio njaũ cianyua iria kuma kũrĩ ng'ombe ndwaru nacio no gũkua irakua, ũndũ ũrĩa ũrehete kĩriga kĩnene kana arĩmi aya nĩ magĩrĩirwo nĩ kunyua iria rĩa ng'ombe ciao. Tuko na hofu sana juu tumekunywa maziwa, na kama ile ng'ombe tumepatia maziwa imekufa na sisi tumekunywa, sisi hatujui tuko wapi. James Kimathi ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ mwena wa Mara nĩ orĩtie aikari mwena ũcio gwĩthema na kũhũthĩra iria rĩa ng'ombe iria ndwaru, amu mĩrimũ mĩingĩ ya mahiũ nĩ nyitaga nginya andũ. Wakati unakamua hiyo ndamu pia inaweza patikana kwa maziwa wakati unakamua. Ndio sababu sasa usakani uguze hiyo maziwa mpaka wakati ule tutajua ni mgonjwa gani imeleta madhara. No na kũrĩ ũguo arĩmi acio marĩ na guoya wa kũrwo nĩ mahiũ mao angĩkorwo mũrimũ ũcio ndũgũtangĩkĩrwo na ihenya, amu marauga irarwara thutha wa kũrĩa nyeki ĩtuĩtwo itũũra-inĩ oro rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.